Marito makwa ni Bishop Peter Jao, ni chairman wa Evangelical Alliance of Kenya, Nairobi County. Ni tura celebrate horo wa Gatiba. No itho ta kanithari hori undu twarugamite naguo na tukauga 20% ya Gatiba eno ri ndiari njega. Na riu ni andu ni monete ni koretwo ya goro na utongori wakorwo wi bloated, wakorwo wi munene. Na ni turori atiriri korwo no tuhote ku reduce the size ya government kana ya thirikari niguo tuhote bire twina nyinyire cote guteithia mundu wa kawaida no horo wa irio, horo wa githomo, horo wa maundu maingi tondu thirikari ho guteithia mwananchi wa kawaida, mundu wa kawaida niguo maundu make maroro wega ono horo wa urimi, horo wa kahua, horo wa macani, horo wa iria, horo wa igwa maundu macio mothe nimekwenda marorwo niguo bururi uthi hote guthii na mbere. Ithuĩ tukwana ta kanitha ni turakarite na tutiri akenu tondu atongoria itu ri matire na bata na andu ari arwaru, marari na bata na mbia na undu ucio tutukenetie tondu undu ucio ni utumite tukorwo na ritwa riuru ona mabururi ma gukumana guku nja aria matuhete mbia icio. Kwa hivyo ni tura support president uri araugire ira kwikwo mathuthuria aria mathuthuragia horo ucio na maturehere uma kuria mbia icio cithiete na no iyete na andu acio manyito matwarwo igoti-ini na maho tutigaga kwirwo ati utire na evidence tondu ungirora account cia andu acio ri no kumenya mbia icio ria ciingirire na no umenye mbia icio biashara ikumekite hinde ya covid makona mbia icio. We therefore applaud the directives by His Excellency the President for speedy investigation of this corruption saga and any other corrupt-related matters and cases in this country, and bring the culprits to book. Kenyans are eagerly waiting to know the truth about the usage of donations and other funds meant to fight COVID-19.